Rushini rwega muthenya wa Jumaa mweri kenda mweri wa gatandatu mwaka wa 2017 matanya makwa ati ni mukirire o wega na muthenya wanyu no wanjiririe wega ni titago Michael Jega itabarira ya Kimuri session ya Inooro TV turia tugaga haha niho tumurikaga maundu uria magiriire tukamurika maria maraire maria meku na maria meguka mutugoto na jaba ya wira yetaire guku na ndagio no magitha ndahaka mai Bwana wao dere na wabere ngeithi nyingi kuma kwe muthuriti wa ithaka wa ihenya wa ithaka wa ihenya turali tukoro na muthenya wa umuthi no ena gathina kanini ka kuguru nikyo atana hota ukoro ha nawe niwageithirio muno muthenya wa ira twaena Archbishop Jereki Barabara na Reverend Ngakife kure radio na niturambiriirie mahoya tuugane thiko 60 ira hari aria maigwa ruthio miruru o mundu akoya reka cigana ona kunengana ra bũrũri uyu mbere-inĩ ya Ngai o uria mundu ake family tauta kwa Wangari tondu ena ciana ta ithano na mutumia na nake no mwe mundu ndeka ithano na uyu mena ithaa rimwe na ithu tukakioya ta mathaa Amerika wa maka kuriga wocio ngi wa gatano ndaga ndugake kirende ba ndaga kile gikite ne tugita tugeteria iganona woro ingi thayo ni thayo thima bũrũri witũ wa Kenya ukiena bũrũri ukitiga uyu muthenya wa muthe Michael turoya kamera ningi twirore riu tucicokie na riu tuciga twimurike turuta mahitia turuto mahitia ni rutani hari nyumba cia Mohoro Wangari na tucoke tugithie githurano mweri wa 8 ni tuharirikite kuigana ukorwo tukinyabara githurano muthenya wa muthe twina ndagitari Harun Mwangi na ukoretwo rugamiria media council no ri murutani thiini wa USIU geithia eroreria Kimuri Inooro TV eroreria Kimuri Inooro TV murega rucini ni mahinda mega tuguko thiini wa Inooro wamenya na inyi tumenye haya tugutwara bũrũri ũyũ witũ na gĩtũmi gĩciroka na nirona nyumba cia Mohoro ni irauta wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ tũraikia kabire na tũraikia nĩ tukarora na matireka ũru na harĩa tũrona nĩ marathiĩ ta mekũgoma nĩ tũrageria kũmacokia mũkaro na njĩra cia kũmathomithia na kũmaririkania wira wao thĩinĩ wa bũrũri na responsibility ciao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ata bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe na ũngĩthũka mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũthũkĩra niĩ nawe nĩ ũgũthũkĩra andũ othe kana wĩ mwandĩki wa mohoro kana wĩ mũteti no mwaka tũgĩe na responsibility twĩna John Girasho kĩruta wĩra na kambuni ya Nation Media na gũtuĩkaga ambunge makuonaga makora geithia eroreria Kimuri Inooro TV murega rucini ndakena muno ni guka Kimuri umuthi guku Inooro TV niguo tugie na maundu tukwaria mega maundu ma bata ningi twina ndagitari Rusa Gicaga agithomithia kirira kia wandiki wa mohoro kuria University ya USIU geithia eroreria Kimuri Inooro TV murega eroreria Kimuri iria turiega turuga Kenya ni bũrũri witũ twakena nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria maũndũ mega ma gwaka bũrũri na arutwo no ũramathomithia arutwo tũrathomithia biũ turenda matuĩke journalist mararuta wĩra mwega maima na matuĩke a kũmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda welcome ideas icio menacio nacio na opportunity cia kinya ciana iria nini ningĩ ndĩna mũruna wa kũrĩa Inooro thiro tarĩho no horo no irorema ni njirika gukunyitirira na ndukinyitira muthenya wa muthe gakiuga no wega ngioke ngikurihe ndikire na hatha acha Benjamin Wangari geithia eroreria Kimuri Inooro TV reka ndimugeithie nie kamera itijakaga muno no ningi tondu ni ndiganagirwo ngimenyerete okwaria na microphone ira ndirona ndamugeithia muno na ngaigua wega ni gukinjita Michael na jamba ya wira nigetha ona ithu tukagia na ihinda ria kwaririria bũrũri ũyũ tondu tutirĩ na bũrũri ũngĩ ati tuigeirwo handu ati ũyũ wathuka ni tugathie
tũgũikara oro gũkũ ũguo nĩ ngatho Maiko metha nĩ yaku ĩno muthenya ũmũthĩ tũrenda kwĩrora tondũ harĩa bũrũri ũyũ umĩte nĩ hanene na nĩ makinya maingĩ moetwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũringana na ũmemerekia na wandĩki wa mohoro na tũgakora harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ tũkinyĩte handũ hangĩ harĩa atĩ rita rĩrĩ ona tũgĩthiaga ithurano-inĩ ti ta ithurano iria cia tene cia 2007 nĩ ithurano rĩu mũndũ wothe ena thimũ mũndũ wothe nĩ mũmemerekia o mũndũ wahũra mbica ta rĩu hwaĩ he mũndũ ũraumire hake nja harĩa high rise arahũra video na aronania ũrĩa mwaki wakanĩte na ũrĩa kũhana na arekĩra na ũgakora ona andĩki a mohoro matiotete gũkinya hau nowe nĩ akũhe indo rĩu iria nginya irakorwo Facebook igakorwo Twitter igakorwo Instagram ati you can go live handũ hothe no thiĩ wĩ live no rĩrĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ o ithuĩ rĩu tũkĩhetwo wĩra ũyũ wa ũmemerekia na wandĩki wa mohoro hihi nĩ tũrakinya makinya marĩa magĩrĩire na nĩ wega mũno bwana Mwangi haha tondũ nĩwe tũigaga kabiro-inĩ sofa ũtũrorete ũkona atĩa reke tuge atĩrĩrĩ bwana Njenga wandĩki wa mohoro rĩu kahinda-inĩ gaka tũrĩ wĩna challenges nyingĩ mũno na challenge iria ciũkĩte na wandĩki wa mohoro nĩ tondũ ũguo wĩiga ũhoro wa social media na gwakorwo kwĩna maheni maingĩ mũno marĩa marathiĩ thĩinĩ wa social media Facebook na Twitter tondũ he mũndũ ũkwenda kũinicaitia andũ he mũndũ ũkwenda kũrũma andũ na ithuĩ tũrĩ andĩki a mohoro tũkaga mahinda ma gũcũthĩrĩria ũhoro ũcio wega na kũmenya ũma waguo verify kũmenya ũma waguo tũkoya ndeto icio tũgacitwara thĩinĩ wa nyũmba citũ cia mohoro tarĩ main news tarĩ ũhoro wĩ wa ma na nĩramenya rĩu andũ othe thĩinĩ wa bũrũri na tarĩu Kenya mena trust mũno ya media tarĩu mĩaka ta 5 ĩthirĩte consistently tũkoretwo tũgĩtongoria media tondũ nĩ most trusted nĩ bũrũri kwoguo maũndũ marĩa tũrandĩka kana maũndũ marĩa tũroiga mũthenya wa ũmũthĩ haha andũ a Kenya nĩ mekũmetĩkia kwoguo nĩ ũndũ mũũru mũno angĩkorwo ithuĩ nĩ tũkũnyita ndeto citarĩ cia ma tũkĩte uchunguzi wa kũigana tũgacinyita tũgacibroadcast kũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa maratwĩtĩkia ithuĩ tũhana andĩki a mohoro rĩu thĩna ũcio nĩ mũnene mũno tondũ ndũrĩ Kenya tu wĩ thĩ ng'ima tarĩu nĩũronire Fox News kũrĩa bũrũri wa Amerika makĩoya news cia Russia fake news cia Russia magacibroadcast na maratwĩti mũno thĩinĩ wa na andũ magĩtĩkia ndeto ĩyo mũno na nĩ ũhoro wa ma kwoguo ithuĩ andĩki a mohoro rĩ tũna responsibility ire na mbemwe twĩna bata wa kũrĩa gũteng'erera ndeto tuikare tukarora ndeto tukaverify na twakenda gũkorwo nĩ ithuĩ twĩna breaking news atĩ ndeto cia hinahi rĩu ũhoro wa breaking news nĩ mũthiru tondũ rĩrĩ o ũguo oiga atĩrĩrĩ atĩ mbere ya ũmũthĩ ũtangathĩte haha rĩ he maũndũ ũnyitire ũtukũ kana ũranyitire hwaĩ na maũndũ macio already nĩ maspread thĩinĩ wa bũrũri kwoguo already wendwo na news already ciheanĩtwo kĩrĩa wĩna kĩo rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kwĩra andũ ũhoro wa ma ũgacokia maitho na thutha ũkarora ũkachunguza kamera nĩ tũronire ndeto ira ataraicibunde ndeto ici no rĩ kũhana ona ũka expound na ũka explain andũ makagĩa na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũhoro wa breaking news na ũhoro wa scooping rĩ nĩ mũthiru thĩinĩ wa thĩ rĩu ũhoro ũrĩa ũtigarĩte nĩ ũhoro wa rĩrĩ wa kũverify gũchunguza kũmenyekana ũhoro nĩ wa ma kana ti wa ma hau nĩho tũrĩ ngiaco ũhoro nĩ ũrakĩheanwo na ũkandĩkwo na kaingĩ nĩ tũrona ithuĩ twĩta andĩki a mohoro ndĩritũ ũkagĩra rũcinĩ kwamba kũrora WhatsApp group ciaku ũrĩa irauga tondũ tũkĩrĩ kuo thĩinĩ wa WhatsApp groups nyingĩ ũgacoka rĩu hau nĩho ũrona atĩ ti ta tene rĩrĩa andũ maikaraga thĩ mũkamba kũ-discuss story mũkauga atĩ reke twĩkĩre meciria hamwe tũmenye we ũmũthĩ thiĩ wandĩke ũũ we thiĩ ũcarie ndeto ĩno we thiĩ ũcarie ũhoro ndiũĩ nĩ ha tũratera makinya ta andĩki a mohoro ingiuga tũrate makinya hĩndĩ ĩrĩa tũraga kũruta wĩra witũ tondũ kuma tene
wira wa journalist ukoretwo wa kunyita uhoro uria woka ukaudhudhuria ukoria okorwo ni andu aria magukorwo naguo okorwo ni ta hau harari mwaki mukoria thigari mukoria andu a kuthima moto mugacoka mugathie ho mukoria andu aya maraikara nyumba icio mwandiki kana mutangazaji kana mundu journalist angiaga kuruta wira wake uria agirirwo kuruta hau ni wathiaga agatera makinya tondu wira witu nducenjetie aca uria wikite ni thikũ ici riu hena ihenya makiria no hari mwiroreri kana mundu wothe uhuthagira news tumetaga na githungu any consumer of news wona uhoro ndukariganirwo ati kwina andu mena maheni kwina andu mena mena propaganda hena maundu matathuthuretio ungithirore ungiona breaking news ni kwenda wiyurie no urahe uhoro uyu tondu ona nimba yaku gicagi no ona guku Nairobi no makuheaga uhoro no ukorwo wi uhoro utari wa ma no ru wathie he media wone uhoro ucio uheanitwo ni Daily Nation no kamenya ni Daily Nation ure ona ko ni Twitter ini yandikaga wamenya uhoro ucio umite kwi mainstream media niho kumenya ni wa ma no nawe ni ukorwo gwite agikorwo okuo no horo o wothe ringi ni wa WhatsApp kana ni wa kiwitiki na ru mona mwandiki ona ithui andiki agatheti kana ona njenga uhoro ria ringi wona social media ni Facebook ke ohana go tori ongirwo thimu ni mundu wirwo he ngari yago haha Thika Road na ni handu kwa andu thate ndungitikia wambaga ugathie ho ukoria thigari ugathie thibitari iria cie Thika Road ukona kana kuri andu uguo no ungitikio ria wamba kwandikirwo hau ni mundu na hau ni watamaki na ndigwiciria ni twikaga uguo muno no wandikania hingo ndathite ngandika uhoro tugathie na guku Baringo ngathie ngakiandika uhoro na ngakiuga uria ngahurirwo thimu a phone call tugagika riu phone link na ngakiuga andu kindu 60 ni aku na ngirikia kuiga thimu yothe uguo mundu uria wahurire ni mundu itagwo Mutegi Njau akijuria ni ndaigwo no ugandu 60 ni aku no wabatara ndwatarite no ndiatarite ndacokire gucoka ho ngithie tugitara na ni ura imagine ni wira mutito muno muturugamire na guku turukana na murarugamire no kwari na andu 60 ni andu aingi na andu 60 na ni muguthie gatina tondu mathiete makigwaga tugikora actually ona matuma 60 mwa 80 agitwete kuguo hau auga ati no nginagia uthie ho umenye gwiciria uguo niguo tutareka ndi kwanyure ndi kuhana atia twekire uguo ndi mwe na hagioka mundu wari Kajora ni ndino siasa cia ODM na pia ni wire iguru so umwe muruna ndigutinda ngimugweta agikimuhe rugano kimwira kwina mundu muna wanyitwo ne ngari yake migwate na riu erekeirio na ukukeno na uhoro cio ugikimemerekio hindeo ni rira muthuriti Francis Kimemia ri thiini wa thirikari riu nguci uria wamemerekire matia kugwa kihurira kijira riu ri he rugano taruru rwaniriro tumwata hadaika igire njuri riu ngikirwo riu no aheana uhoro ucio nengania ti uhoro no mumenyo uhoro ucio no wa maheni utire mundu munyite utire ngari teyo jo ni uhoro wa manono ngeru arari arire ino aistiria kuguo kauna kaundu kamwe kaundu kara kangenirire ne tuhuragirwo thimu ringi ni muteti no riu matigikihuragira agakuruma muno inywe kari ki muroiga ati ndiroigire yanga ndirekire nikuhakwo muhakitwo kamuria tanjira atiriri ni urathikiriirie akauga acha urautire uhoro ucio ku ni kwiro njirirwo werwo no Inooro reragia ikuyo
nyoe kweka meme ni kujata ne gwicoro he te Kenya benjuri unaigwa na ni akorumire kugo ni twikoraga maundu-ine macio ona korwo ni nyonaga maita maingi turi ihenya-ine ndagutwika ati we niwe wina kirira tondu ni kwanyu kwa muhiano tukerwo kwina mbogo yumite githaka wero ringi mpava guo mukuru guku ri kwina mbogo irokire guku tuikaraga riu nawe ri hiyo gecirio tangathi rogakora ringi ona ringi ti mbogo ni muhiriga ungi koguo tikite maundu macio no maundu maya ri muciria tuthiaga tugithomaga oikinya toguo ngira cio gitwira woro wakwaga hikiki imuhahe ati uyuke niwe wina uhoro no ringi wakwa wina uhoro ringi wa maheni na maita maingi no tanginya guthitwo we ni kuririkana kambuni itu ikagia na wakiri ni macira maria mari kundu guku ndu kaundu urona utoe hiwa kiuria utaro no ndirikana hi wangari niwe ukuruhanaga muno na watho tondu wa wandiki wa mohoro otoguo turathito na mbere na kwaria na ni kwimurika turemurika thina uria utukorete ni undu wa undu uyu ureyumiria na medium iria ici ciukite ni twenda gutengerania nacio tondu tugiturite ho no twenda gutengerania nacio nigetha tuthie na mbere na gutiika na kwihokeka kuri muingi uguo tugate makinya no korwo twahota guikara toguo Mwangi oiga tuikare tuwe ati ni tutikite tutiracaria gutiika kungi ni tutikite riu uigiririki witu ta mwandiki ni gutigirira undu uria wandika na ni tugaga tukauga hihi uhoro ucio ri wa uheana ri wa uheana kuringana nao githungu tugaga attribute uraheana no wakuhe ena authority mundu ucio nyonaga tukiuga ngari ni ciagia accident na tariu uri gukutumira toguo maikwe kuga ni mundu wina WhatsApp hau andu thiko ici nie ndihiukaga muno ati undu woneka garuta kamera ndihiukaga no wona mundu hingo ciothe andu aingi riu nundu wa thimu ici smartphone undu woneka kindu kia mbere ruta ni kamera akarecord na no wega tuteuga ni uru riu gacokerwa andu ni kwagea na mutino na andu ni makua ta mwandiki kindu kia mbere ni muborithi kana ndagitari no guku confirmira ni andu igana aku tondu nduri na ugi ucio wa kumenya mundu uyo na thengia ukorwo ni agwite haha ri ni muku we nduri na authority yaku gaka ni muku ugo mundu agi gukonfirmira ni muborithi kuringa nake muborithi na akonfirmirwo ni marigitari nigetho hote kuheana uhoro cio akuigiririka ugo no nginyagia twetekire kuigiririka tariu ngirura takimera giki yote tire ni tukoretwo na kaundu kareyumiria gaka ga fake news mundu akehurira ngari rithathi ciganona na agacoka akandumira na aweti mugurarie na gutiri mundu ngimugura tigo gicicio na hatire thakame na ithuĩ tukauga ni aranyitirwo migwate na riu ona ni aracario na akega kiumire muhutu hanini ni akehutia nigetha arehe mbica iyo ya tha na tutiramuria ciuria no ni ngirora ndita mwandikire ndirona view haha bana acha no ndiretikira kumuria hau niho turagwa kigeranio na ona riu ningi ni maroya tondu andu a boda boda ni aingi ni mena bikibikire makoiga riu tondu mundu gwitwo Maiko ni ajindite ri mitai meri rurunganai muge guku ni kuru muno nduthi ciagambio twe ciaumira barabara ri ikihura menyori tugatiriri kwina mururungano muno kuria gwitu wa Rubaga ni tondu wa uteti no ndunamba kuria mururungano ucio urugamirire kiniki weka gwathi atia twekira news tuga ni hau niho turagwa makinya no turagwa makinya ndi tukienda kuhanyukania na WhatsApp na Instagram no korwo no tutige tuge atiriri tutiri na tuturana na mahinda niguo ugo tugikorwo na WhatsApp icio citu takura kwa radio na Instagram tukorwo na account icio nigetha tukamenyura kurathi no thutha wa kumenya tukenda gukinyira makiria atia ucio ungi riu hau ni tukuigiririka tondu ndigurikana muthuri gwitwo GG senator wa kuria Laikipia akinjira kuma tene uria radio itikirikite ati we eraga murwanyi na atiriri nie ni ndironire nyamo icio kiwa tu uguo tiguo radio raigire
no ibe rugano rwito turatribute kwe jiji rero murwanyi radio nero igire arero bana tiugo radio igire ona uguo nona kwihokeka ku no ginyege tukugitire na tutigukugitira na njira igire tugukugitira na kuigirerika na kuheana ndeto ta uria ciri meo yenda gugutura iguture no ndikamiagirie nigetha ngukenie tondu ningi hau ni turathieta tukuogora hanini tukienda kuga ati ndaugo gwakurakaria munene gwakurakania ngania nitukoragwo na igugua ikoragwo ituthiurukeirie igugua itekwenda gutinda ngitariria iria itumaga uga atiri rugano ru na waruthomoka uga ai roigugua haha ndahota kuhia twara no ndagitari tugakiuga atiriri kihumo kiohoro ugakorwo na mumemerekia mwega mwandiki wa mohoro mwega marauma kuri inywe na ringi ni turona tukireherwo gira cugwiciria ukareherwo intern ukarora ukarigwo ni ruguruka ni therero kana tukwanjia kumwikira ha na othe marauma kwanyu thukuru maroka mumahete ginya digiri nene muno ati kumlade ni arahitukire rupio tugwika atia kuma mathukuru kwani tudu mashukuru na ni marutaga wero wa kuhariria ciana ici na ciana ici cia media house ni hari mwana umwe twirika kwaria nake wa graduate na akarikia akijira ati kurigana uri onire ati shukuru ya nene fiyo ya kumenya uhoro wa kumemerekia ni manyumba ma kumemerekia kimuria niki ngimuria kugo ndwagira uko na degree yaku akijira ihi koru ndiari na degree yakwa ndingiamenyire ruwe ni undu ucio ni ukoretwo kiariririo muno ni undu wa andu aria maraiga ati ciana ciathi citari na practical skills no ni cire na theory no uria gukuhanika ni ati mashukuru no ginya namo macenjie matuike ma gusav mafatara maria marendekana ma kumemerekia angikorwo ni turathomithia ciana uhoro wa kugia na breaking news makorwo na gatheti ni twandikaga gatheti njega muno gwitu kuria thomithagia ati ciana icio ngiona uria mandikite no wira ungi mahe no gatheti uria yandikagwo rita rimwe hari tamu kwa mwana ucio ndone ndagite pressure ya gukorwo ari na content o muthenya koguo ni tugufatara market yo yenyewe ewa kamwe na shukuru niguo gwiciragia uhoro wa guka gukundaiga atiriri no nginya tumenye ati ni turakura ta bururi otoria kuna vision 2030 ni twagire kumenya ati mundu ni macenjetie twagire kumenya kinya uria tura work together media house na mashukuru tondu nete uria mu kugwetaga ati ni tutigite gukorwo tukibreak news niwe amemereki magiaga kugo undu na ruai no mauge undu muthuthurie the fact that matinauga narua no mekulus traction nini ko no ginya moge narua na no ginya mathuthurio horosho mekohota gwika uguo atia mekohota guko uguo tugiongerera media house ya ciothe ciraruta wira tuongerere tondu nigo ndireigagu Kenya gikorwo media house ya nene fiyo iria ciragweteka cia gatheti ne inya na cia TV ni kindu 67 yugo na turi andu million 47 turi very few tutingehota guthuthuria wega na nikio journalist marekora magitwika victim rimwe ya maundu matari mathuthurie fiyo tondu mundu uria wandigiria kwandika content no kwandike no wagire ku verify no wagire gwetha na macio mothe magiro ko mari andu different ara ithu to trainite makamenya process yothe no we ukamenya we uri on this value chain we ona wakoro mundu ari in the field we urerutaga wira wa kuhura thimu weruta ugakorwo kwina more media house na more people working for that tondu aikotwe bururi ugukorwo udrivetwo ni deto njega thuthurie uria turathie tukurite ta bururi no nginya tuongerere andu aria maruta wira ucio na tiendera maruta wira ucio moke maikare nation yothe ngiri cigano na tipos no nginya tuthie mashinani na tumenye ati ndeto cia mashinani ati cigicoka guthie national news ni ndeto thuthuria fio koguo ni tugukorwo tukigia na more people aria matrainitwo ni ithui na ithui tuge na chance ya ciana citu gutrainwo aikorwo tumatwaraga internship ya mieri 3 na tukuga mena degree eyo ti degree magire guthie intern ta mwaka mugima nigetha magire na degree nigetha mahote kugia na that hands on tondu tukorwo tumathomithitie fio no mathie meru hanyuka matie mahanya tondu tuna agimare ho experience yaku na andu amegwetwo interns mako ikoragwo ihana ate tuna nginya ngiareho ukona ru ni akengeria maithori tondu uria areritwo kuria
no ria okakora guku ne thigire tofauti ni di mahura muno taro nani no hodaki mete no uria megubatara kumenya ni ati thikũ ici wĩra ũrarutwo ndamaka muno kidogo wanga ati nĩtũgũbatara andũ aingĩ makĩria thikũ ici media ndĩrandĩka na ũguo in fact andũ nĩgũthima thiĩte makĩnyihanyihaga ũrĩa twĩkĩte ithuĩ tũraheo wĩra mũingĩ na wa naihenya nĩguo okorwo nĩ ũndũ waumĩra ta rĩu niĩ ngoragwo mbunge ũndũ waumĩra ũkamba ũkamenya kana nĩ wama nĩ wa verify nĩ wa okorwo nĩ ta mũno tũtigana document nĩ wathoma document ĩyo wega ũkamba gũtũma ũhoro immediately nĩmũnyitaga breaking news ona nĩnyo Inooro nĩtũmaga breaking news mũgacoka within kĩndũ ithaa rĩmwe ũhoro ũcio ũgakorwo website-inĩ na wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ mũndũ ũmwe you get it haraka ukandika ugatuma na smartphone ni njega riu ni rateithia ndũgũcoka gũthiĩ we typewriter kũmĩhũra aca nĩ gũtuma nayo story ĩyo na ĩthiĩ na ĩkorwo andũ magĩthoma kana magĩthikĩrĩria na ihenya nĩnyonaga andũ a radio ingĩ makĩrecord na WhatsApp na magatũma koguo ona your interns moka nĩmegũkorwo mena ka advantage ta nĩo me more digital gũkĩra matuire arĩa tũkoretwo wĩra-inĩ mũno ndikwenda kuona ta mũthuri nĩo mena digital nĩmekũhota kũingĩra rĩu na ihenya rĩrĩa rĩkuo no tondũ nĩmũmahete theory njega rĩ na ithuĩ tũramahe practical skills newsroom-inĩ rĩ nĩmegũkorwo mena advantage no nĩ wĩra wa journalism no ta wĩra ũyũ ũngĩ wothe no nginya ũkorwo nĩ ũrawenda kũruta nĩwendete andũ arĩa maiguaga ũhoro ũkenda kũmenya kana nĩ kama ti atĩ nĩ wĩra ũgũka ũingĩrĩte wĩna ndigiri yaku wanjie gũikara ningĩ kuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ti ũingĩ wa andũ kana industry gũkorwo atĩ nĩ ĩrahota kwamũkĩra andũ aingĩ ũigĩrĩrĩki waku na maũndũ marĩa mwathomithia mwathondeka mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena ũhoti wa gwĩka guo na thukuru nacio ciĩke investment ikorwo ngathĩti mũtirandĩka rita rĩmwe mũtuĩke dynamic mwandĩke maita maingĩ akorwo nĩ studio cio memerekia mũkorwo mwĩnacio tondũ twĩna thukuru imwe irathomithia arutwo mũrutwo ona ndarĩ aona kamera no nĩ okire atĩ nĩgetha mũhe wĩra rĩu ona kamera nĩkĩo ũkengeria maithori tondũ ndarĩ amĩona na thukuru ĩno nao nĩ hĩtũkie nĩgetha atĩ ĩhote gũkorwo ĩgĩkũrehera thĩinĩ wa industry ĩrĩa kũrehera mũndũ ũtarĩ mũhĩu ona ũtarĩ mũtherũku kũigana onakorwo kũringĩ ti hĩtũkie na nĩtũkĩonaga thĩinĩ wa imenyithia ikiuga nĩirathomithia o thukuru wa Andiki wa Mohoro ũguo ona rũhonge rũrĩa rũramataga ũhoro wa gĩthomo rĩ thĩinĩ wa institution ici citũ rĩ ona ruo no rũkorwo rwĩna gathĩna na mwana mwangie ona akĩnyua gũtũteithia tondũ mwana mwangie tondũ inyuĩ rĩ tũkaga kũrĩ inyuĩ ngakũrehera mbica ngakũrehera maũndũ makwa na ũkahe kandi ukajira rĩu am an accredited journalist ati data kandi ya kuonania ino ni media council na media council yauga Jega Michael ni mumemerekia de mwandĩki wa Mohoro no muhuthagira platform ĩrĩkũ yaku reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ macio twaria nĩ mega mũno na ngoretwo ndĩho gatagatĩ ka maũndũ macio ma gũthondeka industry na ndemwe niĩ ndingĩhe ndĩ media council ndingĩhe journalist ona ũmwe kandi ya ũruti wa wĩra ũtanyandĩkĩire marũa ũhana media house ũkanjĩra atĩrĩrĩ marĩtwa maya rĩ mang'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania nĩ aruti wĩra omũ a Citizen Television kana Inooro Television mahe kandi acio ngahe kandi in fact thiaga rĩu nginya media house mũkanjĩta mũkahe karumu magagĩũka ngĩmaheaga kandi noka maheaga kandi ũngĩrĩ nĩ freelancer no nĩ acontributaga ndeto he media house mũkamwandĩkĩra marũa mũkamwĩra atĩ ona ũyũ rĩ nĩ freelancer kana nĩ correspondent yatũrutagĩra wĩra mũhei kandi as long as nĩ mwatwandĩkĩra marũa macio rĩ na nĩ twarora ena documentation ingĩ cia ũthomeri wa wĩra ũyũ rĩ tũkamũhe kandi koguo mathĩna ma kũheana kandi mbere mũroimana na media house tondũ na inyuĩ rĩ mũtirandĩka andũ mathomeire wĩra
murandika andu angi matathomeire wira tondu mundu ena kanua kega kororo ni kuhota kurugama haha arie na andu amathekie mukigati cio ni mwandiki wa mohoro mukamukajira mwekadi mwandiki wa mohoro athomithitio na muthuri noiga athomithitio wega muno kuria ciuria no niki wathiri uguo niki akuria ciuria cirumaniriire wega akamenya ucio ni wama mundu na murare haha ri ni wamathekania ndangihota kuria kiuria no niki ri tondu wakiguni kiriku no roigire ciuria cire ni muthuri uria matikota kuria ciuria tondu mundu ucio ndari athii kirathi uthomithio ni tweo no niwe wenda kwandika tondu ni mundu mwega muno ni muthaka uthio wake ni mwega ni guthekia andu no urenda kurehe thiini wa media house na no racoka kabiri ni ati ndamuhe kadi comedians aya tondu twina waingi mundu arugama platform na hau mucii athekia andu maita meri matatu ukaigua pap muikie radio ukaigua riu murehe na TV ayo tabarira ngima ao tabarira ngima mundu ukaigua na nianengerwo show imwe nene muno adia arariria ngiri na ngiri cia andu no mundu wathuthuria arekania na microphone yo hau agathie maundu mani umathine maria meho jenga ni atiriri tuna media house nyingi mo tari tuna radio 156 mwanyita tuna television ni 64 noigua tuna gazeti ta mugwanja ya main na county ri o county cina magatheti ni wa county tuna gazeti 18 nyamu cingihota kuoneka ati cio ni gazeti cingihota guthomeka no andu ba Kenya ri matiuhigite uria kwagirire tondu ati turagie na gazeti nyingi radio nyingi na television nyingi awareness ya andu a Kenya ri ndikoretwo ikiongerereka wega kuringana na wongerereki wa nyumba cia mohoro in fact ithuĩ nĩ gũkena tũkenaga na tũgathekie tũkenda teimwo na maũndũ macio no warehe mũndũ tũcio rĩ ciũria iria ũratũria rĩ ndangĩhota kũria tondũ mũndũ wĩna ũgĩ nĩ mũndũ wa form 4 hihi na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kũmenya kĩa politics thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndangĩhota kũmenya ng'aragu ĩno yumĩte kũ ndangĩhota kũria ciũria warehe waziri haha mũrĩcio ndangĩhota kũmũria no mũririe ũhoro wake personally wathire ku wathomeire ku nona no ciuria iria ndituri cegire ni kuria ni mundu wa mohoro ri ndangihota kuria to ndari na ugi ucio na ndathomithĩtie uria mundu approachira to mwandiki wa mohoro ndangihota kuria horo wa ngunga ndagitari Michael andu aroka ati waheaga andu kandi aria mandikwo ni industry riu ni ndinona rori yao hau meta media council tondu riu ri ni matuguithia tondu aikorwo rirehagirwo mundu we akaheana kandi ri ona areherwo kingothi ugite na kuria giki ni twandikite ndari ndungiarwo ndari atathia ndari ndware aikorwo watho umukundereire ri ni agiri gukorwo atwirite uhoro ucio ndonanyita hau ndogatirire one of the thing ira turoraga ri ni ati no makahakorwo hena evidence mundu ucio ni mwandiki wa mohoro na ni andikagira ngatheti na kwa ihinda riu ni ari thiini wa nyumba ya mohoro kana ni ari correspondent na ni ati content yake area arutaga wira nayo arafu iyo ni condition iyo yake yake ri no makatu verify thiini wa documents yake ni mundu thomeire wira uyu ena diploma ena degree thiini wa andiki wa mohoro no ona tuthiete uguo ri otugoiga ri githomo kina thina muno kia ma universities na ma colleges todo thini wa sakira twiri ya gwikari tuhana media council university iria mainstream china studio na kamera ri university inyanya na twina ma college turaona TV ni o muthenya kere thukuru ingihota kurugamika university ingihota kurugamika thini wa Kenya kana college ingihota kurugamira he college 992 colleges no colleges icio ndagweta china ma studio iria tuonaga ikigathĩrĩria gũkũ nĩ irathomithia umemerekia acio nĩ andũ mathia makigũraga kamera stio nĩ gũkorwo kairwo hau metha igũrũ makoro mathomithia umemerekia na mathomithia umemerekia rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere atĩrĩrĩ Commission for University Education nĩ arutie watho andũ mariview makarikira na andũ matuĩke akĩndĩrĩda afresh aiko thukuru yaku ndĩ na indo iria ciendekana nĩ university ukabo kahingo na media council irathondeka curriculum
hamwe na industry ya diploma yo ni ya miaka 2 na nuthu. Riu twara tu diploma tungi mundu akahingura college we tondu ni rutaga wira thini wa media house waragia wega ni ukenagia andu ukahingura college gwa kunyumba ukaheana diploma ya mieri 3 na ingia mieri 6. Riu turoigire gutire diploma ingi gathomio thini wa Kenya tige mwetu thondeketwo ni Media Council na Commission for University Education na media houses na nĩ atekĩra accredited riu. Koguo riu kumanagia na mweri wa 9 diploma ĩgũkorwo ĩmwe tu standard na ndũngĩhota gwĩtĩkĩrio ũthomithie diploma ĩyo thĩinĩ wa college yaku angĩkorwo tũtũkĩte kũu tũkarora arimũ aku tũkarora studio tũkarora kamera ciaku tũkarora library tũkarora ũiganu wa facility ciaku tũgwĩtĩkĩria oko ndũhingĩtie maũndũ macio rĩ thukuru icio nĩcikwandĩkwo thĩinĩ wa kĩu wa ngathĩti thukuru iria mũciari agĩrĩire gũtwara mwana wake thĩinĩ wa Kenya nĩ thukuru 1, 2, 3, 4 na hena fine thĩinĩ wa Media Council Act 2013 ati ũngĩgeria gũthomithia utahetwo marũa in Media Council na ũtarĩ accredited hena punishment mũtihakagwo gwĩtĩkĩria tũngĩhota tuna wĩra ũcio tuna responsibility icio tũrĩa andũ a bũrũri tũngĩhota kũhakwo nĩkĩ tondũ kĩaga tũmangũria ũguo tũkĩanjĩtie tũkanjia mweri wa 9 mweri wa 9 na wĩigĩrĩrĩki-inĩ ũcio Michael rĩ tondũ nĩ nyonaga ũndũ wothe nĩ ũndũ wa harĩa tumĩte ta bũrũri rĩ nĩ gũtuĩkaga ũndũ wa hĩtũkio wa mũingĩ wĩkĩrwo maribaraga ngathĩti ngaigua ruo tondũ kĩrĩ wa redio atĩ ngathĩti iria ithiũrũrũkaga kana ikinyagĩra andũ mũno nĩguo gũtuĩka hau ngĩrecoka igua wega tondũ nĩ amwe arĩa megũtata watho ũthondekwo atĩrĩrĩ ona gũgĩkĩrwo kũu thĩinĩ wa ngathĩti ta icio rĩ ona redio nĩ rĩraiguo nĩ maitũ na rũthiomi rũrũ tondũ kĩngeno ndekĩhota rĩ akaigua thukuru ĩnarĩ nĩ hĩtũkie nĩ thirikari tondũ hau kwaga kũheo ũhoro ũcio wa ũmwe ũcio rĩ nĩho tũkoragwo tũkĩgwĩra tũgĩtera makinya ta bũrũri no nginya njoke haha njuge atĩ mũndũ ũyũ tũgire wa gũthekania rĩ nĩ arabatarania tondũ thĩinĩ wa industry nyũmba cia mohoro ikĩrĩ na maũndũ macio matatũ ma hinya ũhoro wa gũthomithania kũheana ũhoro na gũkenania na ũguo mũkomedian rĩ to nginya akorwo nĩ athiĩte gũthomera no nyũmba cia mohoro imenye ũhoro wa kũmũhe ũigĩrĩrĩki mamũhe responsibility ĩrĩkũ nĩgetha ndakaheo responsibility ya kũria Mwangi ciũria Mwangi akarigwo atĩ rĩu na anjũria kĩũria kĩ akaigua kwenda kumũrũka ona kamera ĩho ũguo mũkomedian ũrathekania no akorwo ona nĩ agĩthomeire wĩra na angĩkorwo ndathomeire wĩra rĩ akĩigwo na mũndũ ũyũ ũngĩ ũthomeire wĩra nĩgetha tũhote gũtwarana tugire twĩrore na nĩguo twĩkĩte heka ũndũ ngwendaga kuga nĩ ndĩrona mũgĩthingĩrĩria mũno ũhoro wa watho interns maroka matiramenya wĩra wega no harĩ andũ mariganagĩrwo ũhoro wa media wĩra ũyũ wa media nĩ wonekaga tugaga the results are there Pero ni ingitira wira umuthi ndindegehenia munene wakwa he mundu gwaragia nake ukuheaga uhoro muthaka muno awage rucio gatheti-ini na ni akanjira mundu ni urahenagia interns ni mokaga ingi muno newsroom ni mokaga agoka mukorora mundu ucio mukona ai uyu ri ni endete wira muno no ndangihota na mukamwira riu arikia mugakimira ni uragikire wega ni ngatho gwiciria ni uragikenire ni kuona uria gatheti yandikagwo tugakena na muthenya ungi agathie na kuri ukaga mukoiga uyu ona kungithia atia no nginya andikwo guku ne kwale ku guku no nginya ona njega gucia ni wonete ona ni andu aingi ona guku ni guthia guku koguo ona mundu angiuma na kuo kena kiratathi giake ni thomeire wira wa media ikara thi haria chandika ona ni egukena masters kana PhD aiko ndangehota kwandika simple article ya gatheti ndangehota guthi handu ige he ngari ĩgũire harĩa Thika Road yuma na andũ atatũ ana magurana erĩ magurana ũguo aiko ndangehota wĩra ũcio nĩ aingĩ mũno mathiaga ndanamona ona he mũndũ ũgũka wone mũndũ nĩ arenda mũno kũruta wĩra ũyũ yani nĩ endete no ndarĩ no hoti atiriri ndagĩtarĩ teke tondu ithu tukiaragia na Gĩkũyũ ri twanũrania kĩũria gĩkĩ na Wangari na Michael tariu ingĩkorwo ndĩragia na Gĩkũyũ ri
njukite kwaria handu-ini ha Agikuyu igikorwo ndiramemerekia na rũthiomi rwa Jaruo ri ni rũrĩrĩ rwa Jaruo rũndũmĩte njuke ndĩrwarĩrĩrie inyuĩ ta arutani rĩ nĩ muonaga rĩmwe tũgĩkuo tondũ ndĩraikara haha ngeciria ndũmĩtwo nĩ thirikari ya Mũgĩkũyũ kana mwena wa mũng'ethanĩro mũndũ ageciria tondũ ndĩ Mũjaruo rĩ nĩ batiĩ kwaria maũndũ marakenia andũ arĩa maiguaga rũthiomi rwa Kĩjaruo maũndũ macio rĩ nĩ mamũkoraga ta arutani kĩũria kĩu nĩ kĩũria interesting mũno umemereki wa lugha ya mama ni ukoretwo ri kindu kieru muno Kenya itugo anga ndoni nite miaka 10 kana ni ukinyite ni mweru muno especially hari TV radio ni cikoretwo na hari TV na hebe scholars marathi na bena na kugeria ko find out kana gweciria ta uwa wagwetai kana ni udu muthuthurie empirically muthuthurie empirically no riri kuri na maundu meri andu monaga umemereki wa lugha ya mama kaingĩ andu ni meciragia ati ni mauheaga political inclination rimwe na rimwe macoka arĩa angĩ makuga hihi no umemereki gugu mwenyewe no tondu ni point yakwa yuma atiriri tondu umemereki wa lugha ya mama ni undu mwerũ media houses yashire na umemereki ucio nicio ciagirire go prove themselves wrong. For example, rekeheana example ya Al Jazeera rĩrĩa yambagĩrĩria nĩ yahurirwo mũno nĩ andũ gũkorwo magĩciria maũndũ marĩa meciragia igũrũ rĩayo no nĩ maprovire wrong kinya makĩheo award atĩ nĩ makoretwo marĩ andũ balance koguo o ũguo tũrĩ na chance o torĩa kana karĩ kanini kena chance ya gũthiĩ ene university kangĩciria tondũ karĩ na chance ĩyo koguo ũmemereki wa lugha ya mama tũrĩ na chance ya gũkorwo twĩ very balanced twina chance ya kuhota gwika maundu megutuma andu matigatujaji uguo koguo iyo ni initial judgment no ndikoretwo iri thuthurie cio koguo ona ithuĩ turutaga wĩra wa kũrora nĩ ithuĩ professor wĩra witũ koragwo wĩ wa kũrora tukageria gũthuthuria ũndũ ũcio nĩtwagĩrĩire kũria ciũria na nigetha tuhote kugĩa na point thuthurie biũ ni kana agĩkorwo ũraruta wĩra Inooro we nĩwe thauti ya Agĩkũyũ kana ũrĩ thauti ya Kenya we nĩ gũkinyĩra ũrakinyĩra andũ mashinani koguo nĩ chance ĩno ya gwĩthondeka koguo hau njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa media council nĩ tũmonitaga radio 90 machine rĩu ta ithuĩ program ĩno ngĩmienda rĩ kũmĩona kuma rĩa twambĩrĩirie 90 radio stations na tukahota kumonitor 24 TV stations na tukahota gũscan ngathĩti ciothe iria mainstream tũngĩenda twascan ĩyo tũngĩtaitĩtwa Uhuru Kenyatta ngathĩti ĩyo gatũtwara machine gatũtwara harĩa hothe agwetetwo agwetetwo hakaheretwo rĩu ngano ngathĩti ngona nĩ agwetetwo ha in what context nĩ agwetetwo ha in what context nĩ ngũmonitor na gauta report nĩ ngota kũmenya nĩ ũraripotwo mũno na no tũraripotwo mũno kĩnjoke njuge atĩrĩrĩ radio iria ciraria lugha ya mama ni radio cina a lot of incitement as you speak naigua he radio to hata kwa isolate ino neno na tuwa concentrate na tukaiga anake na iretu arama hota kuigua language hiyo no tutekire ha utumonitera murake ina izi how kinya horo akwa isolate no tuthingire kama program iria citareho ni radio imwe tari ni radio aragia ruge na turaria imwe naigua radio wona gwakinya kindu thaa inya thaa thita gutiri undu ungi aragia cia muthenya kana cio tuku nigucogera no naigua nigucogera ukaigua thiomi iria ciarutwo hau ciakorangira rũri ngerekano iria ciarutwo hau ciakugeria kuona nĩ ithuĩ tũrĩ andũ special na nĩ ithuĩ nĩ twarorwo nĩ makabira marĩa mangĩ twagire kwĩharĩria no tũhũrwo hĩndĩ o yothe twarie na lugha ĩmwe maũndũ macio maingĩ mũno na language na cia kũmenyithia andũ arĩa angĩ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ũtũũĩ wĩ mwandĩki wa mohoro wĩ thĩinĩ wa radio station
language yaku ndaigu ni mugikuyu tu ndaigu ni ndo ndaigu ali kugo ndina privilege yake ya secrecy hiyo ni public platform namba igire atu mamenya tiriri andiki ya mohoro frequency no wanengerwo ri tiani atia media house yo frequency no ni public resource na yagiriire utumirwo na njira ya wakabururi na kwempower andu na kugena progress ni maburi witu no ndu wagire gutwika ati uretumaga that platform utwika ni ya kumena na kurehio thu na gwikira meciria thini wa ciana citu na andu aria ngetiriri ithuĩ tuhana agikuyuri turi andu amene muno na ithuĩ tuhana agikuyuri itwagire kindi ciothe kwiharagiria ati mundu ucio mwicanite nake ndakwendete ndu araguthekia uikaraga wina hĩndĩ ciothe rĩu tũkena attitude ĩyo atĩ hĩndĩ ciothe nginya mũndũ harĩa hothe arĩ ona mũndũ ũtarĩ na ũru nake nĩerirwo nĩ kameme kana nĩerirwo nĩ Inooro atĩ no mũhaka wĩmenyerere mũno ona kũrĩa ũrathiĩ rĩu ndeto ĩyo nĩrathiĩ ĩga some division thĩinĩ wa bũrũri rĩu mweka monitoring rĩ nĩ atĩa mwekaga rĩu monitoring for example waigana wandĩkĩte anake na airĩtu na no igua no nĩ ũratara ũkauga nĩ thaa inya nginya thaa cigana na nĩ wega tondũ niĩ tini waraia mũthenya hau ekenjarie na kokora mũndũ no nyenda anyandĩkĩre mwarĩkia kũmonitari na nĩ mwaigua rĩ na mwĩna macini rĩ mũkiraga oro ũguo mũndũ agathiĩ na mbere na gũtheremia rũĩ rĩu maũndũ mũthenya twaneana rĩ mũneaga tuneaga andũ atatũ tuneaga andũ metagwo Kenya Police borithi tugacoka tukaneana kwĩ CAK Communication Authority tugacoka tukaneana kũrĩ Ole Kabaro nyũmba ya mohoro andũ acio tukaheana na tukandĩka advisory nĩ mwandĩkagĩra nyũmba ya mohoro advisory nyũmba ya mohoro mwandĩki wa ngathĩti ĩyo kana tukamũcamoni no igua rĩu maũndũ macio matukũ nĩ mũtwĩkaga no harĩ andũ angĩ mathikagĩrĩria endi mwega makwĩra ndĩraiguire hwaĩ program ya etwo nĩ ng'ania wa ng'ania gatagatĩ ga thaa ĩno na thaa ĩno ndarĩ njega tũgathiĩ tũkaona thĩinĩ wa TV tukathikĩrĩria tukaona mũno ndarĩ njega tugatwara gwĩ Complaints Commission ya media kazo andũ nĩmaigagwo igaita ndũkũnyitwo ũgũca mũno watho wĩho ũgaca mũno ũgagĩũka no rĩu harĩ andũ angĩ mona maca mũno mokaga na mahana politician na nĩandĩki a mohoro magoka na marori na atumia makainaga ndumu magĩithoyagia guoyohia nĩwona rĩu ndita na tũtirĩ wabiti ithuĩ nĩ gũkomba tũkomborete rĩu nĩ gũkĩona marori ta matatũ kana mana na mbathi na atumia makinaga ndumu tondũ mũteti maihũrĩte hau nja nĩ nyũmba ya gũkombora mũkomborete koguo andĩki a mohoro iko very responsible ndio maũndũ macio ndĩrahĩa wakari ũkĩhĩaga rĩ hena kĩũria tondũ twĩna rĩu Greshu na twĩna mũthuriti Haro na ndagĩtarĩ hena kĩũria twaneyũria gĩkĩ na nĩguo wakari acoki tũragia atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩraria na gĩkũyũ rĩ ndĩ mũgĩkũyũ kana ndĩ mũkenya na rĩrĩ njaragĩria arĩa ta agĩkũyũ kana ta a Kenya maiguaga gĩkũyũ no ũrĩa ngoragwo ngĩarĩria kũringana na mũrĩkĩtie gũtũthomithia rĩ ũrĩa ndĩrarĩria rĩ tondũ nĩ njaragia ta thaa inya kana thaa ici tũraria Kimuri rĩ nĩ mũgĩkũyũ na nenda gũcokera mũno hau nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũkenya ũiguaga gĩkũyũ tau hena mũndũ mũrata witũ mũno wĩtagwo Tuta Richard nĩ mũmera wa kuma kũrĩa Lokono ũiguaga na aragia gĩkũyũ kũngĩra kwĩna andũ angĩ ũiguaga metagwo Mohamud wa kũrĩa gwitũ Kieni aragia gĩkũyũ no ti mũgĩkũyũ hau atĩa Wangari tondũ nĩ tũrwaga mũno nawe ngwendera kũhĩahĩa njuge atĩrĩrĩ harĩa ndagĩtarĩ Mwangi oiga ũhoro wa ithuĩ tũraria rũthiomi tũramemerekia na rũthiomi na njoke ndagĩtarĩ ũhoro wa thiomi woka from 1999 nĩguo kameme majia kuhingura rĩu nĩ tondũ tuna mĩaka 18 nĩ tũikarĩte mũno thukuru nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩaragia thiomi nyingĩ iria mũndũ augaga nĩ njiganu njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ mbere ya gũkorwo ndĩ mũkenya mwanyita na hatirĩ ruo kana thĩna ũhoro wa ũndũrĩrĩ na kuonekana wĩna ũrĩ urehagwo nĩ rũrĩrĩ twĩtaga nawe rwa 44 rũkofie makonde rwa 44 na 44 tribe rĩ nĩ ateti
nio mokaga makahaka ururiri ndoro nwanyita uguo rira ndiramemerekia na gikuyu ri waragiria gikuyu niende kana diende primary muthikiriria wakwa wa mbere ni uria uiguaga ruthiomi ruu ndiraria naruo ucio ni uiguaga ruthiomi ruu ukorwo uciaritwo wi mugikuyu kana ni kumenya umenyete ruthiomi toto ona athungu aria makirehe ndini ri ni mamenyire thiomi he muthikavu na ukunya huru aragia ruthiomi rwega na sister Aida haitu aragia ruthiomi rwa gikuyu uguo ndiramemerekeria mundu uria wothe uraigua ruthiomi na tondu akiri thiini wa bururi wa Kenya ri twararamia ri tugakorwo turariria Mukenya uguo no nginya riria ndagitari maramonita ri onao matige kumonita na ritho ria kurongoreria okuona uru tondu twiragwo atiriri riria uracaria uru ri no nginya wone tari withue ngeraco abotige mugikuyu ri ni nyendete history muno mugikuyu ri riria muthungu okire akihanda mbegu njuru ya mugikuyu tondu mugikuyu ni onire ta canukite nienda gukorwo akienda kumenya makiria na kuregana na ngundu ciake muthungu akimenya na tondu we mugikuyu no arehe thina ri ukahaha munjaruo thuria icio nene muno no ni mugikuyu ukahaha mutarita no muruta wira wega no mwihogaga mundu riku mundu uyu uguo ri tukurite ithue turi agikuyu twende kana tutiende ta ciana cia Israeli na Palestina ati ni kuri rumena gatagati gaitu na nduriri ucio ni ndukoretwo wikuo na tungiuthambia tungirutia haria baranginyu mwana ri thiini wa primary no ni riu ndi mugimo guo ri ni njui atiriri ni tukoragwo tukionwo na ritho ritari riega ni nduriri for instance andu aitu umuthio na mathi magomane handu atongoria kana muthomaki wa bururi athia gomane na gikuyu handu bandikaga uhoro ucio magomana handu maikara hau uguo ri makarokia magatheti bururi uyu wa Kirecu na aria ngiri bururi uyu megukuruma niginete muno ni kuracemanirio betwavira ni ukavira no nduriri ici ingi igomana ri na tuna exam tungisite riria kamatuca magomanaga na guku gutikoragwo na mbara andu ataita magiomana gutiri mbara uguo kaundu kau ndagitari kariho twende kana tutiende no tungika atia tungiuthambia na kwaria kihoto ngerekereria ira twari na ngahiha na guku ri na kuria gwitu ri around before 2007 ni kwari na ngahiha na kuria rikia ni twathinikaga muno twita Inooro tondu twakoretwo tuoka twathinika tukuga atiri tondu tuga andu ni marahurwo ni gikuma hurwo ri ni atiri twacocera mwanyita tugithinika muno tulicoka tugioka na tactic ni wa guikara wari gikaro riki tukiuga tuku address thina witu kuri administration tukuga thirikari kwena bara na kuria ya nduriri irokanirira na muthie mwike atia muteithure no umuthi uyu ri ndu wa experience ya 207 ri umuthi ni tukuga na gikuyu ni mararwa na turukana na ikipia uguo ni kurorwa andu ariku andu acio atiriri mutuwe tuikirie 30 seconds gukorwo wi mugikuyu ri gutimanicite ati utige gukorwo wi professional wira-ini waku niguo iyo ndio approach yakwa wira-ini tondu yes ukiri mugikuyu na nituhuragwo no na ungithi kwi nginya goria ni maigaga ona maigaga ni mahuragwo itire mundu Kenya ungikwira ni tukorwo tuikarite wega muno ona kuri angi matura maigaga turatu opposition gutire undu mwega twikagirwo guku no umoria wihane atiriri andiki a mohoro na andu na tangazaji ona cio roiga radio mathekania na ki ni matige gukorwo mena na githungu tumeta desperation ati ya kugia na athikiriria ingi kana thomia gatheti yaku kana ki na gwetherera njira we no muruiriri wa ruri ati niwe muruiriri wa ruri ni gwandu maguthikiririe muno aca nitukorwo twike professionals ati ona waigua ukiri na cio yaku ya thainya cio tuku to nginya andu mokire maguthikirie tondu ni baramera ya meguthie kurwa aca teke niguo ona ndihe wangarituranagerwa atiriri ndimwiraga na tuguikiria ati uria njaragia
uria wandikaga na githungu ri undu ucio ndwagire ukorwo ukiringana na uria igikorwo ngiariria agikuyu na ruthiumi rwa ugikuyu kana mĩario ĩrĩa tũgĩkorwo ngĩmarĩria rĩ ĩngĩtaũrwo rĩ no oneke ĩna ũbũrũri hau hihi hena kĩgeranio ithuĩ ta andĩki a mohoro tũbatiĩ kũhĩtũka nĩ ndoria kĩũria wega ndakũnyita wega no wagũ gũkorwo wĩna confidence ya atĩ ũrĩa woiga no ũcokere hana harĩa andũ ona rũthiomi rũu rũngĩtaũrwo na gĩthũngũ ona rũngĩtaũrwo na gĩthũngũ ndũkonekane tarĩ ũrathondeka mbara na ũrĩa kwerwo na gĩkũyũ ciugo na gĩthũngũ na gĩthweri ciugo cia gĩthũngũ gĩthweri na gĩkũyũ mugĩre no uge ũndũ ũmwe no mũnyitĩre na mũtaũrĩre no ũkorwo ũrĩ ũtiganu ndagĩtarĩ na arua twĩkĩrie ndenda kuga kĩhoto kĩmwe tu atĩ mbere ya tũtuĩkĩte wa Kenya na mbere ya tũtuĩkĩte ya gĩkũyũ tũkorwo tũrĩ andũ iguo koguo mũndũ nĩ na nĩ kĩhoto kinya ũrĩa arauga tondũ arĩrĩ agĩkorwo ũrĩ mũndũ gwaku nyũmba ndũrĩ nyamũ wĩ mũndũ koguo nĩ harĩ ũratreat andũ wega rĩu tondũ ũrĩ mũndũ ũgũthiĩ ndeto iria ũramemerekia nĩ ciraka Kenya ndeto iria ũramemerekia nĩ ciraka arĩa magũthikĩrĩria gĩkũyũ ona cingĩthikĩrĩrio kinya outside Kenya nĩ ciraka koguo hingo ciothe tũkorwo tũrĩ part of humanity ũcoke rĩu maũndũ maya mangĩ magatuĩka magwaka nĩ tabarĩra ya Kimuri mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũndũ wĩgiĩ woni wa andĩki a mohoro na nĩguo tũgathiĩ tũgĩthuthuragia atĩrĩrĩ we tondũ nĩ tũikaraga haha na tũgoka tũgakwarĩria rĩ na nĩ ũgĩthiaga na ũgakĩrorera televisheni yaku na ũgagĩthikĩrĩria mohoro hihi we ũgĩtũrora wĩ kũrĩa nja ũrona atĩa na mawoni nĩ maingĩ mũno mũthenya ũmũthĩ na maikoro kariganĩrwo miguna nĩ erĩga gũkĩrĩra mũno mwandĩki witũ wa mohoro acokia maratani mũndũ gwĩtwo Samugina akĩmũkĩrĩra mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ũcio na no tũgũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ maũndũ marĩkũ tarĩu nĩ njũĩ na kaũndũ fulani nĩ maũndũ marĩkũ mwandĩki wa mohoro athiagĩra agĩgakinya harĩa akinyĩte na no tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo atĩ mwaka wa hiti atĩ kahũa nĩ keru na rĩu kahũa kerurĩte waigua bahasa mono ũgacoka nyingĩ ũgacoka ũkaigua ũrĩ o hau atĩ o mũndũ wokĩra ahũrĩrwo thimũ na nĩ nyanya kũhũraga ndawa akaiga mbombo thĩ agoka tukauga ũyũ nĩ mũchanganuzi nĩ tũgũkorwo tũkĩrania maũndũ atĩ mũndũ ũkona aretwo nĩ wakiri na ti wakiri ithuĩ na ithuĩ nĩ ũmboraga maũndũ macio angĩra cuma kĩandĩka harĩa atĩ akĩhũrĩra mũndũ ng'ania rĩ mũndũ ũcio ena ũigĩrĩrĩki wa kwandĩkwo nginya thĩinĩ wa ngathĩti na kũbatithia andũ asanti Sylvia Kariuki tukĩrora na arua akauga to tell the truth no but akauga nyinyi watu who mislead citizens Joan Shi some media no especially zenye who support certain vyama however could take sides they should be neutral if una support certain party don't do it kwa media tunes akiwa tika Jax J Walker akauga Michael Njenga and you ask media is also corrupt wanaegemea moja I wonder if we'll help our country to overdo corruption in this country wabwe wagithurai media people nĩ marutaga wĩra mwega no rĩrĩ media houses imwe matikoragwo me neutral nĩ mendagĩrĩra mwena ũmwe makĩria mahinda maya ma siasa amwe nĩ tũkĩmonete no gũkũ kwa Inooro mwe sawa mũno mũtikanyitwo nĩ roho mũru andũ amwe mekũriganĩra kana mambatĩre na siasa ĩno nĩma Esau Kioni Junior akauga kuma Caragita niĩ no njuge nĩ marutaga wĩra mwega gũtũmenyithia marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ no he handũ mabacagia kũruta thirĩ imwe cia thirikari kũruta andũ mabacagia kũruta thirĩ imwe cia thirikari itabatiĩ kũmenywo nĩ mũraia media fraternity should be cautious on what they release on the public. Not everything is good for the public. They should change the slogan that bad news is good news. Anything that can compromise peace should not be aired. Asante sana. Isao. Sylvia Kariuki. In some media stations, when a certain political candidate is giving out his or her point, anastopishwa.
Karaja hangi dunia na tuidore na mudhenyo mudhe akauga hello Mike and Wayora. Media people are heroes of this country. Congratulations to them for the way they travel miles and miles and even us taking risk to make us updated. Without media, this country could be in a mess. Kudos guys. Moni Karosho. Media isn't doing its job well. Hey Mike Anderito gaitheria andiki a mohoro mwageithio muno nyumba icio nyumba cia mohoro ni irutaga wira mwega tondu ni itumaga thirikari egekira kio mawira mwanya mwanya no ni wega magitangatha kana kwandika mohoro makamba guthuthuria tukamenya uma very quickly kwa Clampton. Good morning, and Mike and Derito, Clampton, Nyahururu, always on Kimuri. Asante sana, Nyahururu. Anyway, a reporter should verify given report before being on air. Otherwise, you are doing a good job. Asante sana. Lois Mushai. Media people are doing a very good job educating and also updating people about what is happening in our country and also in Mashinani. Kudos. Watching from Girogori. Shije Gana Kauga, not all of them, but for Inooro, great job, Mike. Hashtag Kimuri tuned sana. Peter Kimani here, Mike and Derito, Gaideria Adikia Mohoro, like Juge media sio the Ivatie Wokoro Itivatie Wokoro Ike support Moteti Ona Omwe Kanakiama. David Oidaka. I think media should learn to give the third side of the story, not just reporting. Propaganda has ruined our country due to irresponsible journalism. Na KMC mwalimu wa pipeline akauga hede ya siasa media sio the kuma matelevision magazeti commentators all the mageria mwena wao mega magera mwena wao akauga gazeti siandikaga headline igere tofauti na cengisho ni gutoko twirogwo TV ikarehe bisa tofauti na akaheana uhoro wa Machakos tukarehero ya Uhuru Park wona karugano ka gazeti rora mwandiki ogwo media ndegehokwo hede ya siasa ni mwako ria turauga wahiti tuikirie nitugukorwo tugicoka na mawoni mangi maingi muthie na mbere na kwaraniria na ithuĩ na nitugukorwo na tukirora SMS yanyu reke tuone imenyithia cigana na cia wonjoria nitugucoka kahinda gatari kuraya.